Maratigitie anini manine jehere mataro makundi na tigana namo rurumukia muoyo wakwa Ngai mutugi nduremenyereire uira wa kanua gaku guko ni mitambo-ini yanikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndahana mundu wa thi gwiraga no utumaga kure atumaga kware atumaga kurwaru agatuma kuhonu no utumaga nginya guturwo muoyo na utumaga gukuo thi channel-ini ya mitambo yanikio kiigaga utushire no tu subscribe no twandikire thama ji hau thi na Ngai witu ni agukurathima huu ni mwaka mweru mwaka mwega turahoya Ngai atwike wega ni mwaka wa kuririkanwo Ngai witu ahotaga maundu mothe na gutiri undu no umwe omumaga thutha o muthenya ngurihagira ageni a mithemba mingi ni ngurihagira athuri atumia na anake na iritu muthenya wa muthiri na mutumia wa njerera haha na ena kana haha ni gutwira kana ni gake kana ti gake ngwenda kugeithie akwire maritwa make wona arikia kugeithia ri hau hangi ni gukurura tugwika asante ndega eroreri amarita makwa ni Sarah Njeri wa Njoroge na ni honokete umuthi ni Njeri gikaro giki nikio kiigaga yuke twaranirie nawe maundu matiganite karibuni sana ongerere ka volume Sarah Njeri wa Njoroge Njoroge ni baba wanyu kana muthuru waku Njoroge ni baba itu okay kai mwana mwagite nau tondu ni itari na muthuru waku kana mwana utu waku ni wakwa akira kuitania na ritwa ria ithe wa mwana ngitarie nake tondu ari hono ni athire noe muoyo ndakuite okay sawa nikumenyerera ka microphone kau nigetha tigike uria turauga Sarah kwanyu niko itu ni Muranga handu etagwo Sabasaba okay na ukumite Sabasaba asa isi nimite Githura-ini kwa jikara Githura-ini ya 44 okay no wega uguo wathomera Sabasaba ndathomera Sabasaba na gicoka riu ndagiuka Nairobi okay no wega uguo Ngai witu ni mwega ndi ciothe na hindi ciothe ni mwega ndoni wahurira thimu norakinyira ni ndenda guka guku mitambo-ini ndaikwira ihinda ria kinya no uguka ana wakiona ihinda ria Ngai no ri ihinda ria Ngai no ri riega tondu ria gikinya ndona wi mukurinu ndi mukurinu uthoma ku ni thomaga Kayole okay no wega uguo ciana wina ingi kana no gaka hena tungi tuigana tatu no uguo uguo aka ni gatutano ni wega ciana iheanagwo ni Ngai na ciana nyingi ni njega tiga ni uguo mugaga ati ciana nyingi anga njigua atumia makiuga ati ndangicira ciana nyingi ari mo ni gucirera ciana ireragwo ni Ngai na ona ndeo yaku kana ino yako ni Ngai umiheaga irio uguo ndungihota kwehera mwana irio tondu ithuĩ ona gũtikĩrĩ na itonga nyingĩ na itirĩ na ciana na itigĩaga ciana no we Ngai nĩ akũhete tu na Ngai nĩ egũtũrathima na njĩra nene na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũgarũrũku na niĩ ndikoragwo ndĩ mũrogi na ndithũcaga mbũgũ nĩ kũrĩ andũ mathũcaga mbũgũ ona menjaga no nĩ ngwenda ũthiĩ wandĩke tarĩki na ũmaki kalenda yaku nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno moka gũkũ ũguo ni tondu wa maundu maria andu makoragwo magereire challenges urahurire thimu uranjira ni urenda guka uranjira mwana ni thina wake kana gaka ri ndagaciarire mweri wa 6 2021 kena thina wa njira ya kiro gatari njira ya kioro ithi ndwakiona na nginya ritho riri gatai na ritho rimwe na maguru mako ti mega ona mugongo wake ri thina hanini ngigaciarira kuria Gatundu Gatundu mono reka na kahana toikarie ku thikũ 5 he ndagĩtarĩ maigĩte meterere moke mone mwana ũrĩa hana riu niguo monire mwana nĩ azindirwo muno
tondu twamuhaga ringi pampa wakora pampa ni ihurire thakame no nao mari kiriga matiamenyaga niki riu he ndagitari wokire riria muinamanirie ri akiuga mwana ndari na njira ya kioro koguo akiuga mwana ucio ti wa kuu ni wa Kenyatta na gatundu ikinjoya ikindora nginya thibitari ya Kenyatta na twathi Kenyatta ni twakomire na guku tukiri na thiku 5 riu makinjira mwana hana no mabira muture mara abe kioro kiumagire hau kamure kanine mieri 6 magatura irima noguo twagikire tonire Kenyatta mweri umwe na magigatura mara mau makiruta nja koguo riu gakiambia guthira mara hau nja kuma hau ni makiriniki tondu riu na kiriniki yo ya nda na kiriniki ya maguru na kiriniki ya maitho koguo ni kiriniki riu twambiriirie tugithie kiriniki twathi kiriniki biu riu niguo ndonire ai ni harituhire tugicenjia thibitari kena mwaka na mieri 2 thibitari kura ndathire ri niguo mahe mbica mamuhurire kuma kiharakisha muno makieto ni gakurire muno ni karabatara thieto ya naihenya koguo thieta yekagwo mweri 11 aria ndairu rigatware thibitari gathie thieta gakiingira thieta kuingira thieta riu ndu ugwaikaro haria weteire mwana waku riria arigiuka ikara ujeterere mwana nginya agiuke riu hana mwana igurire riu ndecirigi ndareherwo mwana wi sawa mwana riu turitwo nginya irima no ndagitari oka akinjita to ni athungu makoragwo kuo akinjira oka ngithie riu akihingura computer kijira mwana waku ahana uu tuona twamutu tutina mutura irima na gutundu twamwika njira ya kioro ni njira ya kioro riu maguturwo hatiro ndu twamwika ono umwe makingimoria riu niki niguo manjirire mathie makora mwana ucio makijira mutumia ni wa njira 3 mutumia njira ya kioro na njira ya mathugumo na njira ya uciari makijira njira ciake ci 3 ri uraikorwo citiganite ri ciake ni iyo ni imwe koguo mona mamutura irima riu mathugumo ona kioro cigutura ciothe cikaga atia citikaga koguo maremo ni kumutura makijira obo winuke tugikiinuka makihura thimu ingi makijira oka ngithie makijira undura mona mwega ni matware mwana India o hau tukiaragia na ndagitari ucio tukiaragia nake rugi muhe mathina makwa ningi mutaririe ngimwa India ndingihota guthii na hau niguo anjirire inuka ngiinuka kijira he ndagitari ahota kwaria nao India na nimetikira guka Kenya akijira ni megugiuka marari moke mweri uyu Saturday ningi makihura thimu makiuga ni maremo ni guka ni magia na wira muno kuria no ru marauga magoka mweri wa 2 mweri 20 mweri mwaka uyu ndio ni weru ni bia cigana ni mbeca ni manjirite tondu kuthie India ri kuthie India maugite ni milioni 1.5 no ria maugura ni meuka Kenya ri metirie 500,000 nigetha mwana athondekwo riu ndari handu irima ria kioro ndari onaki asa frati nginya gacaini hatikoragwo tondu na hindi ogaciarwo ri kioro giake kiumaga na njira ya kairitu kuko ndingihotire ku understand na ihenya kurathie atia tondu ni kairitu koguo rucio kiumagira hau na ridori ni thije o maita meri nthije Kenyatta urariona kwanyu maciaria kumeho na mino yo tari hono hafeho kure saba baba itu haha witeithie baba wanyu no mukurino ni mukurino na mwaciaritwo murigana 6 kana kagatuitwo u ndigatuite anti yakwa anyi no mwe nau na mami ni muri muikara thina baba wanyu mukari uhoro wa mwana uyu twanaria riu kuoneka tondu riu kwa ithe gutiri undu toyo kwa baba gutiri riu no ndagitari manjiraga ati ndai na stress muno koguo mwana uria abatie gukura ndakurire indo iria ciabatie gukorwo haria mwana abatie gukorwo relaxed na ni ndai na maundu maingi stress ciake cia mutu tondu atumia no magikuretwo na stress ona maingi we Sara we ni twagianite na muthuri wakwa muno ndi murito wa nda ya mwana uyu ugekora nginya ringi nyure nari hatikaine reke njuge uguo atumia ni makoretwo hatikaine mena maria ritu ona nyingi no wega twitikire uguo tondu wikaga uguo uhoro wa mwana ati ndai na njira ya kioro
na tumathina tu tungi na tumathina tu tungi ni ndirona nginya guoko ciara ici igire riu ni hau ndihota kumenya uria gwathire ona umuthi uyu tata wanyu ucio mutuite eho nake ndariho kwa shushu meho cucu eho cucu riu uciarite mami eho eko kuu Sabasaba ni muthiaga gwake augaga atia riu nake no kumakaga thiini wa family itu gutire kuoneka undu ta uyu gutire kuoneka muthuri waku wa muwe miaka igana ciana icio ingi muciarite nake asa ni ithe wa gakatu ni ithe wa gakatu icio ingi icio ingi mesawa matire handu ni agima no gakatu go kagire mathina wamumenyete atia makiria ma hau atia uguo no tora riu mukimenyanaga na mundu ugiciara mwana umwe nake asa twatige nake ndina nda ya mieri ina na ni muonanaga nake okay riu ukwenda atia ni muthiaga kiriniki na ri kiriniki tawiro ucio na ndi kiriniki ucio ndi kiriniki ya nda niki nakio bataraga riu no nginya batare mbia cia kuona ndagitari arabu riu no ni ahuthagira ndawa tondu mana maya ni maikaraga ringi ni ikaraga gituragwo meha side no dijeda no tutige gutinda tukimona nikuonie na mbica tondu uguo no gukiagirire he kahi kangi turari nako haha ona ko ni kararehetwo ni mutumia no ucio ndari mugikuyu ari mugikuyu na ndaringirwo ni tha muno cia kana kau othu no wega mbica icio ni ikuoywo nigetha ciikirwo nigetha mwiroreri witu erorere riu tha icio na mbeca cigana thiini wa ngiri icio 500 tha ici kaba kwarie matha ici ndire na nikio ndirenda kwaria na andu nigetha nyone kana ni nguona no uretha mbia na njira iriku ingi kwaria na andu riu uko ni na family uguo ni njaragitie nao nigetha mweri ucio kiuga ni ukinyere ndigikorwo ndina kindu Ngai mwathani wa aria me muoyo mwana akoragwo innocent no ni no njuge atiriri no nyende wajira muthuri waku amumenyete hinda rigana atia miaka iri mwathite kwao mamu wao ni muoine na baba wao asa baba wao ndariho muthuri waku ari mukurino ni mundu njui sendo mu tondu no wega kurora maundu mangi ndiona kwaria ti gutua cira niguo na no wega gukirora na njira ingi tondu ningi mundu no akihume na ringi no kaundu kanini tu karendekana karendekana na no wega kwa kuhuthia maundu mangi tondu maundu mangi ti kawaida tondu ni kiundu kawaida ona ni ndikarora gotuku kana ringi no guikarite na mwana wi wika ukarigo kiundu giki ciana icio ingi muikara nacio we ni kiwikaga ici ndio ndu ndireka mweri wa 10 hau uguo na 11 ri he handu ndiaruga kamukimo uguo no ningi kanyitwo ni infection kararwara na kuma hindi ngoretwo ndi nyumba ri mwana wa mbere eki class ki form 4 yucio ungi form 3 yucio ungi itire barathire ite othe mwina o Githurai marathomera ku Kimbo kana omwe athomagira Mahiga secondary ucio ungi nake athomagira Rwai ngogege Githurai na riu mari yake agondo riu nduwika ndige hau ni no mwathani wingagira kaba gukwira ma atina thina Ngai ni kuheana mbia na kaingi ringi ni ukoraga ringi mundu ni ukoraga ringi mundu ni amenagwo ni kwaria mundu kuri tungiaria ha kana njeria ringi wona mundu amena kana ringi akumenya no wega nayo thikirie
mundu athiaga agaikara thi ni muhoi Ngai kahoya Ngai na ningĩ no mũhoete no kamũrĩrĩra angorwo nĩ baba wanyu mũikaraga nake thĩ mũgakĩarangia akorwo nĩ mũthuri ta ũcio waku no wega gũcoka ona harĩa tondũ rĩu mwana ta ũyũ gũkorwo nĩ ekũhere nĩ ũndũ wa kwaga kĩoro rĩ na operation icio rĩ na rĩngĩ no kaũndũ kanini kangĩkwo rĩ no wega tũkiumie na tũhoe kĩrĩra kĩu wega wajira ũthiaga kiriniki rĩu ta rũciũ nĩ ngathiĩ ya ndathiaga Kijabe ya magũrũ thiaga haha Westland kiua no ya Kijabe makĩona nĩ ũndũ wa fare ĩyo rĩ makĩhũthĩrie njũkage haha Nairobi rĩu maũndũ mangĩ rĩ ona tũgĩethaga kĩhonia rĩ tũtigagĩra Ngai tondũ ruo rũtiguanagĩrwo we nĩwe ũrĩa kũrĩa umĩte ũrĩa ũkĩte ũrĩa wagaga toro nĩ mwana ũyũ stress wĩna ciana ingĩ no wega gũikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩrĩragĩra Ngai na kũmathagia ũhoro wa kwenda kũmenya maũndũ ta maya mangĩkorwo maumĩte kũ tondũ ũrĩ ona ciana onawe wĩ nacio na nĩ njũĩ Ngai nĩegũgwĩka maũndũ mega gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua mũrigo ta ũyũ nĩ Ngai wendire na Ngai nĩonire we nĩ ũkũhota wanyita agacoka agatũma ũhũrĩre thimũ tũgwetha mũndũ ũngĩ ũthiĩ cikaro cigana ũna nĩgetha tuone ũrĩa Ngai egũtũteithia mam usipige kelele ona ile kamera Natale ona ile ndege aiwo gega thaka namba yako ya thimũ nĩ 07 0716 639 827 827 0716 639 827 ile haga rĩtwa rĩrĩkũ Sarah Jerry Njoroge ĩyo nĩ namba ya Sarah Jerry Njoroge niwe nyina wa kairĩtu gaka wauga getagwo atĩa etagwo Enjo rĩtwa rĩako nĩ rĩrĩkũ Nyambura Jerry etagwo Nyambura Jerry ti ũramwĩta Enjo cia andũ etagwo Nyambura Jerry ũyũ nĩ Sarah Njoroge nyina wa Nyambura Jerry kana kega kaheanĩtwo nĩ Ngai na nĩngwenda gũkwĩra ũũ ũririkane gwĩ ciana nyingĩ mũno ciaciarĩtwo ciĩ njega maciaranĩirwo hamwe na ititũraga kũrĩ ingĩ ciahunire no gaka gaku keho kana gaka gatirĩ na njĩra ya kĩoro na niĩ o ũrĩa wothe mũngĩra tũteithie Sarah ũguo noguo tũkũmũteithia nĩkĩo tũheana namba ciake cia thimũ thaa ici no atheke no noko athiĩ kanyũmba-inĩ gake kana thĩinĩ nĩ kũrĩra arĩraga mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ena ciana ingĩ 4 ciĩ cukuru na ndarĩ na wĩra araruta na arenda ciringi 500 tu nĩgetha mwana ũyũ athondekwo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna igana rĩaku kana 200 kana 500 kana harĩ ũndũ ũngĩmenya hihi ũrĩa mwana ũyũ angĩthondekwo no Sarah ũkũhũthĩra namba ĩyo yake ya thimũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima he mũini wa rwĩmbo nĩ akiuga mũndũ ũrĩa ũkunanagia tũmaĩ onake nĩ agakundi ciana nyingĩ cina mathĩna na no ũkorwo wĩ hau nawe na no ũkorwo wĩna thĩna ũragerera na no wage hihi ũndũ ũngĩtũma thĩna ũcio waku ũkinyanĩre ũrĩa ũngĩenda tũhũrĩre thimũ onawe ũke wĩikare haha thĩ nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe na twaranĩrie na mwĩroreri witũ tuone ũrĩa tũngĩteithania tondũ mathĩna mangĩ ti ma mũndũ ũmwe ona gũtirĩ mũndũ wĩhotaga Ngai witũ akũrathime mũno ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Sarah na njĩra ĩrĩa ũkũmũnyitĩrĩra nayo we nawe Ngai angĩgũteithia wone ũteithio na mwana agoka gũthondekwo ũgacoka ũcoke haha nĩgetha twĩre andũ aya nĩ wega na no nyende wĩtetere we mwenyewe umere ũrĩa ũngĩenda mwĩroreri no nyende tu ũndeithĩrĩrie mwana ũyũ athiĩ kwa operation ĩyo na hote gũthiĩ kahinda tarĩa tũthiaga na hote kũgĩa na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ rĩngĩ kũhoya tu kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo o kĩrĩa Ngai agĩgũteithia nakĩo ũnyitĩrĩre tu na nĩngũkĩamũkĩra nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega Ngai witũ amũrathime mũno na ndũkae kũigua ruo na ndũkae gũteta kana uge atĩ aya nao matũrehagĩra mathĩna aca ti no tu wa mũndũ ũmwe o mũndũ nĩ arĩ mathĩna marĩa ageragĩra na ona mathĩna nĩ marĩ marũngo nĩ tũteithie Sarah ũrĩa Ngai egũtũteithia
namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 0723023684 Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega asante